not why we are here. Gĩthomo gĩkĩ kĩa ũrĩmi gĩtabanĩirio itũra-inĩ rĩa Mairo 6 na gĩtabanĩtio nĩ ataaramu kuma gwa kambuni ya ũthondeki wa mbegũ, bataraitha na ndawa cia ũrĩmi ya Amiran manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Laikipia. Rĩu Laikipia County Government na Amiran tũkũnyitanĩra atĩ twĩna extension officers aitũ nao marĩ gũkũ na Amiran mena extension officers yao na nĩ makũmateithia kũmathomithia ũrĩmi ũyũ, magoka makona ta demo farm, magacoka magathiĩ magathomithĩrio kwao mĩciĩ. Arĩmi gũkũ maugĩte nĩ matanyĩte ũrĩmi wao nĩ ũkũmahe umithio makĩria nĩ ũndũ nĩ makũhanda mbegũ njega na mahũthĩre bataraitha nginyanĩru. Na twacoka mĩgũnda-inĩ itũ twĩna ma atĩ nĩ tũkũhota gũkorwo tũkiuma ikinya harĩa tũrarĩ, tondũ rĩu nĩ twathoma maũndũ maingĩ na tuona nginya mena variety iria citarathũkia mĩĩrĩ na citarĩ na acid, iria ikũhota gũkorwo atĩ ona mũndũ arĩa tigũkorwo ikĩmathũkĩra. Atĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ na wĩra, koguo ciana ici nini kana Gen Z maingĩra kũrĩa mũgũnda-inĩ na variety ĩkorwo ĩrĩ njega, tutaendelea kukua vyema, tutalima poa na Ngai nĩ wa gũtũteithia na nĩ tũgwĩkĩra mbeca mũhuko-inĩ. Oho nĩ makũngũĩire kũhingũrĩrwo ceceni ya kũgũra mbegũ, ndawa na bataraitha hakuhĩ nao, makiuga nĩ ĩkũnyihia ngarama ĩrĩa makoragwo nayo magĩcigĩra Nanyuki na Mĩrũ. Akorwo nĩ ta harĩa niĩ ĩrĩa handaga, niĩ ndĩragũraga ngiri 46, na rĩu thaa ici nĩ maranjĩra nĩ ndĩrĩgũraga ngiri 40. Rĩu nĩ ndĩrĩkoragwo ndĩ mũkenu tondũ ona kũhũthĩra transport ya kuma harĩa ndĩ nĩ ciringi 100, koguo haha nĩ baida kwa excellence gũkinya haha haitũ. Na tena indo ciao cina bei ya njega, na rĩu tũtikũhota gũkorwo tũgĩthiĩ kũraihu gũkorwo tũkĩgĩra bidhaa ciao nĩ tondũ nĩ ciatũkuhĩrĩria ithuĩ tũhana ta aikari a Laikipia. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Amiran Matt Dune augĩte wa bata makĩria nĩ gũthaya arĩmi na ũgĩ wa ũrĩmi wa kĩrĩu nĩguo ũrĩmi ũyũ ũkoragwo na umithio. The idea is that we showcase the latest technologies, and that includes hybrid seeds and high quality chemicals and irrigation systems. Used in combination, you can generate much greater yields, higher germination rates, and a greater level of success and return for the farmer in terms of income and production. So that you are able to access from the mapal trough to the drip. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu.